Ngwatanĩro ya ene mĩgũnda ya macani ĩrĩa ĩrĩ mũkĩra-inĩ wa barabara ya kuma Limuru gũthiĩ Kiambu marenda kũgathĩkwo watho wa kũhotithia honge cia ũgitĩri gũtacũkĩria makinya andũ arĩa maigaga ngari ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara kwĩrorera ũthaka na mũtambũrũko wa macani na gũcoka gũtabania ciĩko cia ũrathoni na rĩngĩ gũcũngĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri matũra-inĩ maya. Reta thirikari yambe yũke, thirikari ya county na national government, borithi na security forces ciothe, na ithuĩ tũ community twambe tuge njĩra ĩno nĩ twahinga party cia Juma na Kiumia na hwaĩ-inĩ. Maũndũ marĩa marekwo gũkũ mamwe ona matingĩario, makinya marĩa marekwo gũkũ na ciana maũndũ marĩa mararutwo. Koguo twoiga nĩ tũregete ũhoro wa icera rĩu rĩa andũ a kuma Nairobi marehe mĩtugo mĩũru gũkũ, moke manange ciana cia andũ, nĩ kũrega. Nĩ twagĩa na administration ta borithi magoka, acio nĩ mekũmetigĩra nĩgetha magakĩmeherera. Koguo nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ mũnene mũno na ũkoretwo wĩ challenge wa gũka manyuĩte na overspeeding, na ũndũ ũkoretwo ũtarĩ wa gĩkeno kĩnene mũno. Ene mĩgũnda ĩno no mendekithĩtie gwĩkĩrwo kwa imenyithia cia barabara kũheana mũkana wa kũgarũra mĩgũnda ĩno na kũmĩtua igucĩrĩrio cia ageni, gũkũ makĩendekithia rũhonge rwa kũramata barabara nyinyi kura kũigĩrĩrĩka. Yũka ĩkĩre bumps gũkũ nĩgetha speed ya ngari ĩtuĩke controlled, nĩgetha ona ndereba ici cigĩũka rĩ, at least nĩ mekũhota gũthiĩ kahora. Ona nĩ ngwĩciria nĩ marona ũrĩa speed ngari iroka thĩinĩ wa hahia, nĩ mũrona speed ya ngari ici. Thirikari no ĩhote gwĩkĩra bumps barabara ĩno. Oka matoĩ bara ĩno nĩ ĩkoragwo na bendi nyingĩ kana matamiũĩ, na koguo overspeeding nĩ ĩkoretwo ĩ thĩna mũnene mũno, na koguo korwo thirikari nene na thirikari ya county no matũteithĩrĩrie, particularly ta kũrĩa kwĩna thukuru tũkageria gwĩkĩrĩrwo bumps, na rĩu mũno ona kũrehe security ũndũ tũngĩhota gũteithania na makarehe andũ acio a gũtũma twĩke patrol tũrĩ hamwe. Ngwatanĩro ĩno ya ene macani marĩtie hĩndĩ ya gũcakaya atumia atatũ arĩa merĩgĩte kũgũthwo nĩ ngari ĩrĩa yateire mwerekera na kũmagũtha makiuma kanitha, na arĩa erĩ arĩ a nyina ũmwe marathikwo ũmũthĩ itũra-inĩ rĩa Muna, Kĩawaroga, Limuru. Mental pollution ĩyo nĩ environmental pollution, nĩ marathũkia rĩera rĩrĩa moka kũnyua njohi, magoka kũhũrĩra inanda gũkũ, magoka gwĩka maũndũ moru, ũguo nĩ marathũkia tourism ya bũrũri ũyũ. Na bũrũri ũyũ cash crop ĩmwe nĩ cai, na nĩguo ũyũ, na nĩ kĩndũ kĩega kĩa kwĩrorerwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.